July hĩndĩ ĩyo nĩyo mbeca icio Nĩ igacoka. kĩharo-inĩ gĩa Karatina gũkũ nĩ Mathira kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ arĩmi kuma kũndũ na kũndũ mekinyĩtie kũruta mawoni makoniĩ mendekithia ma mawatho merũ ma ũrĩmi wa kahũa. Na nĩ gũkũ minista wa ũrĩmi Peter Munya ahithũrĩtie atĩ andũ matirĩkombaga mbeca cia thirikari ũrĩa makwenda. Hii society inapatiwa 160 million, itatoa wapi kulipa hiyo pesa? Na wewe unakuwa chairman wa Taifa Sacco na wewe ndio chairman wa society. Hiyo inawezekana hiyo? Hiyo ni conflict of interest. Munya akĩorota atongoria a thathaitĩ na kuga nĩ megũkorwo makĩeherio wobici-inĩ magiria mũndũ ũrenda gũkomba rũtha rũu. Saidia mkulima na yeye ndiye akuinue uendelee kumuongoza. Msaidie asaini hizi form, msainie pale unahitaji kusaini aweze kuaccess hii pesa imsaidie. Lakini mimi nasema tutaona wale hawasaini hizo form tukienda mbele. Arĩmi nao nĩ manyitĩte mbaru itua rĩrĩ makiuga nĩ kũrĩ atongoria amwe a mathathaitĩ makoragwo na thiritũ na akombithia. Kũringana na ũguo twaigua CS aria tondũ maũndũ macio aria nĩ megũteithia mũkulima na nĩ wega tondũ nginya ona mbeca icio gwatuĩka nĩ igũkombwo na 3% nĩ mbeca igĩkorwo igĩteithia wakulima. President witũ agĩka wega mũno agĩtũma mũndũ witũ Kea Catholic Hall haha Karatina, na mũcemanio ũcio nĩ twaranĩirie wega mũno, nĩ tũrabaki thirikari yake wega mũno, nĩ tũmĩsupportete. Oho ikoniĩ watho mwerũ arĩmi mena mawoni matiganĩte makoniĩ mendekithia macio na mũno marĩa makoniĩ ũtongoria. Tondũ ona mbeca icio cia operation cia 5% angĩkorwo itigũcererwo ikorwo andũ society nĩ ĩiyũragia na igoka kahinda karĩa kagĩrĩire, nĩ kuonania kahũa nĩ gegwĩka atĩa, nĩ gegũthiĩ na mbere na kũriũka. Atongoria a thathaitĩ marĩthuragwo matĩna merĩ tu ma mĩaka ĩtatũ o itĩna mũgarũ na rĩu rĩrĩa mũndũ no atongorie thathaitĩ mĩaka ĩrĩa yothe ekwenda. CS nĩ aikarĩte na arĩmi aya makĩria ma thikũ inya agĩthikĩrĩria mateta mao. Rĩu mũbira ũrĩ mwena wa thirikari gũtigĩrĩra atĩ mateta ma arĩmi nĩ makorwo magĩthikĩrĩrio na mathingatwo na ihoya rĩao rĩakorwo rĩgĩthikĩrĩrio nĩgetha ũrĩmi wa kahũa ũcokererie harĩa warĩ mĩaka ya hau kabere. Ngĩribotera Kameme TV kuma kĩharo gĩa Karatina gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.